Mwamukeri ndo bataire gukoro kigio ni undu uriku kana uriku atako ni kurwara wi murwaru ri mahinda maria mangi mothe ungikorwo wi muoyo-ini uyu ri goca Ngai ona hindi wi murwaru goca Ngai na iguru ria mothe ri tiga leave people's business alone. Yes. He muinwa inete oguo na nie kuma hindi ndamenyire uguo na ngita uko oguo ona nitukoretwo no rata munene muno na Kristo. Mind your own business. Mind your own business. Hii mambo ingine wachana naye. Eti katadro na toro. Eti toro Simon na agurire maithikiri. Na ni agurire arutire ko maithikiri. Na ndio toro agurire maithikiri we ndio ri pick up. We oraga toro. We oraga toro. Ndio ri pick up. Yes. Na nie dire pick up no kama ithikiri ndira urathire uragura kama ithikiri na hau ithikiri etagwo Phoenix ndika ne itoraga he maithikiri etagwo Phoenix ndika ne itora nicio ciari goro muno hindi iyo ndiru kuona riu ati ni uragurire we ni uri pick up by the yo tiwagira nayo ndogiraga macica kuria buru wari ndire ndiguo wekaga by no ndie thonde na kama ithikiri ndongana toro acha ndaza munena wari tumire to akaburi gaku urara rogi ukiria nyina angari mundu cha yuko arutite mbeca cia kugura maithikiri ko ndaza munena kena mire ona mire yo tondu ndari mugunda kundu kungiri ona mire yo ararutite ko mire yo ko. Leave people's business alone. Yes, mind your own business. Na maundu meguka ega mo. Iyo na maundu ba uiguaga kata matumaga andu mario ni mutwe ukaigua mena depression ungitwira twiria wega no urikora hena people's business thini waku iramagia no ungehorera ri na utwike contented na kiria Ngai akuhete uiganire no coke umwire ta mundu ugwitwo Roy Scheme umwire ni ndingwa andu ndathimite Ngai acha no kungihoneka kindu kingi gitigarite na kutonde njuona ni utunyaga ngiukiheaga ngiri Digeraga no ndingwa ndwikite atia ndingwa ndo ndathimite atiriri kabe utari wamenya mundu aitagwo ni nyamera igitaruru tiere kanua mundu aitwo ni nyamera ikanua acha ere igitaruru ri iyo niyo itumaga ni tondu ino ikanua urenda umerangie nero nigetha ukinyire ere igitaruru ni atangire o igitaruru tangigito ungi concentrate nayo ikanua riu kaingira kaingi kiria Ngai atuhete na tukenyitira na moko maitu ri tutigaga gwambia gukira mata na gugitungata tukambiria gwiciria uhoro wake ngiturona ngiru kuona tariu kata Ngai akuhe plot agakweka mugunda handu wanyita agakweka plot kega ka 50 by 100 riu kiria gikugia mutu weri ni plot ino enge muriganithie na uri ka mundu ucio umunyonge muriganithie kana uri ukika umeiye riu thina witu ukagira hau no koro mundu no ahote gutwika contented wambe uiganire na kuiganira ti kuga ati no atwika ati static kuiganira no kuga ati you are still dynamic ati titheru we uri ona maundu mangi urenda but you are contented with whatever you have that means ndugitwika mundu malicious na ndugitwika mundu wa kiburi ndugitwika mundu wa kinyongo ndugitwika mundu wa ruitho ndugitwika mundu greedy thindo kuona you are contented na Ngai no arithia gikurathimaga andu aingi matete irathimo ciao ni tondu ni maremetwo ni guciramata kuramata tondu thino wa kirathimo kata no hari na essence yo ya kuramata kiu Ngai akunete hena essence ya kuramata no koraga ati nginya kiu Ngai akuhete ni gia kurira tondu wamba gutigana na giki ni ta nguku ni ta uigeire nguku kata na nikionaga nguku ri uria Ngai amiumbite ri amiumbite o wega thiru kuona no kungitwika ati nguku umenye niyo ikiraga nigetha Ngai ameha wira tu wa gwikira matumbe mayo rugari matumbe macio ri mangigwa na temperature ria ihonere yagiriire ri muthia ni mekaga atia ni maturikaga no kungitwika kata ta nguku ngenie ndari nayo wameigira ona ni twacokire kumiria na nie ti ndambirie nderire mundu wakwa wa wira thinji ari ari ndaimono tondu riu ri nguku nima ni arekia matumbe gwakinya ihinda ria kuigira ri ikamakomera thiku igiri thiku ya gatatu ri ukona ni yauma ri ikaguruka oguo uri thiaga igacoka gathie kioro kiingi utaki na cio njamba ciakwa cia miona ri ikaguruka ikona tari cire kuine Rwanyita riu ugakoraga nguku iyo ri by the way thiko ya gatatu ri ndire matumbe-ini
na kuwege kinywa ni jogo ntaregirie muthako ucio kogo mara matuwe kama thayo mana ni matuwe kama thayo na yakomera thiko inya ona matinge kirio yes reria muruti wa wira ngimwira atiriri nireka kunywa gathubu wega gwatukari ino ndukari muthenya gwatukari umenyite umithije nyitori we umirie na ni nderire mundu ari munyoteru nguku ndiambikorire the following day niguo na ne atete matumbe maita ta matatu you can imagine like 3 times no rambigira matumbe 10 yes Kada tutigere tuiganire ngai atwe roho cio wa kuiganira na roho cio wa kuramata kiria ngai akuhete tondu arikia gukuhe nikibataraga kuramatu ngoko itangikomereria matumbe mayo ndigũkũhitha kata matingiumia tũcui no gũthaya mathayaga no gũthaya mathayaga rĩu nawe rĩ kĩrĩa ngai akũhete rĩ ũtangĩtuĩka atĩ nĩ ũkũramata rĩ sikũdanganyi no gĩgũthaya no rĩtũraga ũroraga ciene no gĩgũthaya by the way ikare ũrĩa kwenda mũndũ nĩ ikare maica make we ona ũngĩgatũkora atĩ ithuĩ twĩna kata twathiĩ gwa caitani tia kwambia gũtuorota na mũniũrũ nĩ kũmatwaragĩria ikara ũrĩa kwenda maica nĩ maku tũiga wega leave people's business alone yes mind your business ndũgatinde hau atĩ ũkiuga atĩ niĩ twamakai mwamakio nĩkĩ kwa kija his parents yes parents anakupeleka huko na akanyira akakuyukia wega bio akakuyukia tare wewe mwana wake yeye agwitage son son yes igira na goko son yes son na ukoithia na gitio yes na hindi ona ke sister yake ni akwirete mundu ona ndaturumaga yes imagine ugachoka igua by the way wao iwane bure yes bure kabisa yes nekio ukwaguthe ne ngoro na riu ne gukwira kwene gukura na hindi o by the nikio ramurate waregete kunjira ni ukandika niki tondu ari boko waregete kunjira ni ukandika niki ari boko kura mali yangu wendire na ngoro na mwiri I'm telling you ati waregete kunjira ni ukandika Mutiri mundu wira mundu asa na nikore maingagira moyo no makakura we okire rurigi yes rwetagiriria mukwa you are there yes we uhana ndaraca umuringi umutware mukira uri ungi kuma hau akuere guoko bye ni agakura agathi na ni mena eri ndugeciria ati ni mwena umwe asa ni pande zote mbili yes eri mena eri ukamuroka getuite kega agara menya ke hau wapi ukanine stress kwaje he andu metagwo rebound ndikana rwego andu metagwo rebound nderere kata tari unyina ngari angituika ati norana ni agutiga ari kaigi na kaigi ndwiheaga time asa nwanyita ndwiheaga time kogo na yuri to nirenda ku feel the emptiness na space ino yatigwo ri wethaga mundu yes riu nake mundu cia kona we mwega yego na mwega muno to weru nawe we na maundu maingi muno metheini waku na ukamuitururira kuna kukiuria atiriri urateirwo niki niguo you as a person uri urateirwo niki riu koguo ri ona ndungimuhitiria nduri ati yani wi kindu kiega wi munyama mwega biu by the way wajita wagwitua yo ni rebound by the way ona rigi ndikoragwo igwitua asa ni uri riu kiundu kiu githeini waku kihana is you now todo you are looking for somewhere ithu ndu wa mutoro ni ruwe nyitagira mareru riu we orageria handu nginyitirira nigetha u feel the emptiness area iho na gutigwo ku riu mundu ukainge na kaingiri ni wari andu acio todo riu ugitonya kuri we na ukuraga ugeciria ati uyu ni we todo turatigania na uria uyu ni we riu yes nake akona we niwe nanyita mugambaniriria in the process you rathi ukihiraga ri kahora ri niguo coka kurealize still yes you are making another mistake ukamute
aguri oregete kunjira no kadigani ngikurutira wendo wakwa wothe thito ona uria wari the ona thito ndukire thina na reke ngwire kata ndigano ndegwo gukorwo i sawa aza ndukanahenio ni mundu ati taru ati no mwikare thina nyina wa ngarithi ati mutigane ati ndigano yagi gukorwo ire aritio ni horo wa tangura Messi noisy and there will be casualties Ekikorwo guo iyo ndio ndigano ekikorwo neno yakire ati kahorago mene kuiguana iyo ti ndigano ewo ti ndigano iyo ne break iyo ne break muraheana ndigano ni Messi yes noisy with the casualties Scarecrow Chronicles. Scarecrow. Yes. Neo kimakia thinwa. Nekio kiu. Scarecrow kimakia thinwa ri. Tikire githondekagwo muno andu aria mari ari arimi which most of us were and still are. Mugunda muno wiko ndu ikaragwo ni andu akuhiri. Ni wathukagagio ni nyoni. Muno na nyoni ni cionaga gwa kwigangara. Cigoka guthukia irio ona itakuritie. Yes. Riu ni wakora andu tondu mugunda ucio ii mutire tinda mugithie ri. Ni muguthondeka kindu psychological ya ukihura nyoni migunda tere wanjiraga ya thondomo ya thondomo twe mugunda ucio mutithia o muthenya na hata gutiriria kiumia ukore nyoni ni ciathukangirie irio riu athondeka kimakia thinwa and most of the time ni wagaragia ukihanania nawe at least kiana tarewe kila represent yes ni wewe mashinani mkulima mwenyewe mashinani oh yes okay there are people who are utterly lazy mathondeka kimakia thinwa kiho nginya ukona nyoni they are not buying that joke hani mwoka akorora mugunda andu mwathondekire kamakia thinwa fani mwaka ona nyoni ni ciathondekire gitara hau cikonia you are a fool itiragura guoyo ucio yes you are silly no kuri andu normally experts aguthondeka kimakia thinwa ikiho giathondekagwo igekirwo nginya nguo na igekirwo thio very horrifying ono giakimurikia na tocio tuko ni ukuura hari andu makianagia gacaitani biu yes andu mangihotire guthondeka horror movie nginya ona ngui yukite heigativio rimwe yakioneka unakona ndirenda go take chances na gacaitani gaka icio ni ngui yaita ciari na steam issues oh yes iria ciaigua ciĩ no rumeri ni ciakugagĩra kimakia thino Yatuka kona yongona gitara makari no ngui kwara one nungagira guoya yanungira guoya ucio kawaga ikahunduka kwena mathondekaga riri mikwa ino ya kiria ni njira nyune mwathondeka mikwa ino ya tape cassette ni mwarutanagia cassette mukoyo wa theini ri mukaukiria taru gito-ini kia mbogo guo wahurwo ni ruhuho hega thauti wa rita ukamakia nyoni yes one to you ugianyitire mukwa wa thoguo favorite woe cassette ya thoguo ya muthini wa Ngai yes ukoria atiriri nikiarutara mwara gito-ini kia mboga kamutare akiri mukwa ndathiite Thika volume 1 mukwa ndagurite Thika twarihwo kahua you see imakia thinwa ici ri he andu wa positionaga kuringana na wetho kamenya ruho ruhurutanagira na kwi nginya macuragia mikethe getha kia hurutana mikethe kava kuru na ne wagikira nguo githi tondu riu wagitheciraria haria ri and there were some very good experts yes yathondeka kina bearing kia urondo huo igathiururuka riu kona bio ni ta mundu urathiururuka yes no ngetie kumenya nguo cia kwitire hakiri na ni thiru ungiathire umagare ucoke ukore thoguo athondekete kimakia thinwa nayo na nguo ciaku
Nigo kuonia nenda ngari. Kuonia tiriri. Nenda ngari urekiraga. Yes. Adora betenda kumira ngari mungetho maumagira guku tucira twamikira ukaingira mucio ugacomoka na mugunda ri waingira mugunda ukona nguo yaku kona kondra yaku ni irahura thonjo ukamenya guku inda ciakwa. You see Kimakia Thinuari. It was a symbol of poverty ukirora. Kuiria gekira muno ni iria ciina iraka. Yes. Eguo thiru piu ndembukangu. Actually ngirora Imakia Thinua wega ri. Ni undu wa mundu hiu tari wakiona ri. Tarora riu akihenjo makianjia ku act. Na machangi. Ona ciana cia gicagi ungi ciana cia Nairobi ukistora gicagi cio neke Kimakia Thinua mauga atiri ndati ndeule machangi. Ndeule kenjo. Ndeule kengei. Ndeule mehakanagia. Ida bagekira nguo icio. Ndembuka. Na makoyo maguru seble. Ora kihurago ni rohuo. Age ndari kana kundu kuu gwitu gicagi. We othe wa welo matiagitie. Ni mathondekete Kimakia Thinua. Na maithondeka very artistically. Kimakia Thinua kere ginya no thio wa rufau. Acio makire na ihinda na resources cia gugitura. Na gigekirwo maitho ma banu. Na kanua ni korogeti ihuthire. Rore ure. Nguo iria makihumbire ri. Maikerie nguo iria matahuthagira. Citiakire ndembukui. No acio makire na ihinda na resources cia gugitura. Na gigekirwo maitho ma banu. Na kanua ni korogeti ihuthire. Rore ure. Nguo iria makihumbire ri. Maikerie nguo iria matahuthagira. Citiakire ndembukui. No matihuthagira. Maigikira jini na kagwati ka jini. Keho muthe waku atahuthagira. No cine maikorie kihau kinoi. It was stripped. Kingaure to no mwako kingaura nigetha mubuto ume. Mwekira Kimakia Thinua nguo aje. Jini. Na ndiende na ndembu. Gokeruta shamelessly.